Kĩharo-inĩ kĩa mũbira wa golf kĩa Machakos ni kuo atongoria arata na andũ a nyũmba ya mũtigaire Wilson Nthenge maragomanĩte mitha-inĩ ya mahoya ma mathiko make ĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa kanitha gatoreki wa Machakos Norman King'o. Atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makĩmũcakaya ta mũtongoria wa bata mũthingi-inĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ, amu nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkire gatiba ya mbere. Nafikiri ni alikuwa wa mwisho wale walienda Lancaster kutafuta katiba na uhuru wa Kenya, na akawa mwanzilishi wa KANU, ile KANU ya National KANU. He was the first chair of the Machakos Liberal Party ya Ukambani, meaning he was actually the leader, the first leader of this area. Kivutha agithie na mbere kumugana ta mutongoria utarari na mwiyendo, akiuga thutha wa wiyathi ari mũmbunge ni aregire kuoya wira wa minister, akiuga uheo mundu ungi. Ilikuwa inasemekana kwamba usifanye biashara na vile vile uwe katika cabinet. Kwa hivyo anasema kwamba mtu mwingine apate hicho kiti. So you can see that level of selflessness which unfortunately does not exist today, particularly among the political class, nikiwa mmoja wao. Ritana rigeikio kuri andu ethi gwitikira kugerera nginyo-ini cia atongoria ta Nthenge niguo kuhonokia bũrũri ũyũ ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩharĩro ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. I can only pray that a generation like theirs comes up in this country to save our country, because in terms of where we are going, there are some dark clouds. Mũtigaire Nthenge arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Iveti ya mũhuro ĩrĩa yoĩkaine ta Machakos Town gatagatĩ ka mwaka wa 1960 nginyagia mwaka wa 1980, na thutha ũcio agĩtuĩka mũmbunge wa Kamukunji gatagatĩ ka mwaka wa 1992 nginyagia 1997. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.